Matongoretio nĩ munini wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i, atongoria aria arũmĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee nĩ mamũrĩkĩte thirikari-inĩ kĩrĩa marauga nĩ kũremwo nĩ kũramata gĩthomo na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, rĩu makĩheana kĩoneki kĩao gĩa gũcokia bũrũri reri-inĩ mangĩkaiũkia wathani. Kenya to the path of progress. Restore Kenya. We return Linda Mama. We return free education the way it was basic education. We return a secure country that is predictable. Si haya mambo unaona hapa eti watu wanapewa vitambulisho foreigners who are not Kenyans. Si mnajua hiyo maneno? Eti kwa sababu watu fulani wanataka kutafuta namba za kura. Kwanza kudanganya watu eti unajua grupu fulani nayo imezaa zaidi imefikia kama zile namba za mlima. Matiang'i hamwe na atongoria angĩ a kĩama kĩa Jubilee mekwaragĩria etĩkia kanitha-inĩ wa EGM PCA Mũgũga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete nĩ morĩtie thirikari kũgomithania anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo nĩguo kũnina ndititimũkano na mathĩna marĩa makoretwo kuo rũhonge-inĩ rũrũ. Even within these 19 months that are left for this administration, can they actually have an urgent consultative meeting with critical role players in the education sector to save the parents the pain of this madness? I mean, kĩoneki gĩkĩ kĩa mũng'ethanĩro nĩ kĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ arĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, seneta wa Kisii Richard Onyonka, gatagatĩ ka aingĩ arĩa maumagarĩtie Matiang'i. Tawĩũriei ũmũthĩ na maũndũ marĩa itakwenda kũgweta marathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ, atĩ mĩhaka itũ yahingũrirwo ũguo, ona kĩgui kĩngĩenda gũkĩra mũhaka gĩũke gũkũ gĩtũũgĩni gĩa Kenya nĩ gĩahĩtũka. Tukamenya kana ũrĩagwo nĩ ngui kana nĩ T9 kana nĩ kĩ. You need a person who can change this country immediately, na ti mũndũ wa gũtheka na andũ. Kenya is a crime scene. Wanaiba mashamba ya serikali, wanaiba pesa ya kutengeneza barabara za Kenya, wameenda Masaini, wanaiba shamba ya Wakuria, wanaiba shamba ya Wakikuyu, wanaiba shamba ya Masai, ukienda Trans Nzoia wamechukua shamba za ADC zote. Mahunjio-inĩ kanitha-inĩ ũyũ, mũhunjia na moderator wa parish ĩno ya Mũgũga Moses Ndegwa akĩmũrĩka mathĩna marĩa Kenya makoretwo magĩtũngio nĩ thirikari, kũrĩa rĩu orĩtie etĩkia gũtuaga matua mao na ũgĩ makĩria hĩndĩ ya ithurano ya kinya. By the way, kuna wakati university tulikuwa tunalipa 15,000 kutoka kupeleka university. Unakumbuka? Akienda hiyo ingine italipwa na help. Juzi walitoa help, wakatoa hiyo mambo, tuko na watoto hata hatujui tutaanza wapi, tutaenda wapi. But in the state of this confusion, there is still God. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũgũga Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.